It's such a great experience. The reason why we wanted to hold this tournament is, first of all, we have a theme that is "Askari ni ndugu na sote tu wamoja." That is to say that we wanted to include, to welcome the society to be part of us, especially during this time of elections. We want them to believe that we are not their enemies. We are all working towards the same goal. Because when we live in harmony, everyone else ends up benefiting. Secondly, we also wanted to use the sports avenue as a way of, when your minds are busy, people tend to engage, don't engage in very evil activities. So sports is one way of keeping them busy. And as so far from the turnout that we have, I think it is a good thing, and we look forward to holding more of such tournaments. It's a good experience, and clearly it shows that we are, as police officers or prisons officer, we are able to work with other stakeholders to come up with something that is as successful as this. True, sports is one way of actually addressing the mental illness issues. And when we engage them in such activities, at least we get them off the minds. Even if the challenges, there are always so many challenges that we face as officers. For example, I'm sure not everyone is. We can never be satisfied with what we earn, and sometimes that is an excuse towards that. Those are some of the things that cause some mental issues in all officers. But we encourage them that at least mtu anatosheka na ile kitu ako nayo, and if you have a talent, you can follow the you can work on it so that in case kama inaweza kuletea matokeo, you can as well earn from that. Even right here, we actually we are rewarding the various talents. Even schools that have been able to register for the tournament, we are rewarding the talent. That is one way of encouraging them to develop the talent, and engaging in sports is one way of ensuring that your mental health is well taken care of. So probably we'll be doing this annually, God willing. Mĩthako ĩno nĩ ĩtũteithĩtie mũno. Wa mbere njuge na nĩ ĩteithĩtie mũno ũtangamano wa thigari na raia nĩ ũkoretwo mũno twĩ hamwe na magakorwo na matiratwĩtigĩra twĩ ta thigari nĩ tũranyitanĩra nao wega na ona ũrata witũ ũgakorwo ũgĩthiĩ batha na nĩ wega tondũ na nĩ tondũ ona angĩkorwo na mũndũ ũtarĩ mwega thĩinĩ wa na kũu nja, raia nĩ mahotaga gũtũ approach na magatwĩra hena ũndũ ũtarathiĩ wega na mbere na korwo no tũmateithĩrĩrie na ũndũ ũcio tũgakorwo tũkĩona nĩ mena freedom ĩyo nyingĩ na tũgakorwo tũgĩikua tũkenete mũno. Nĩ tũĩ mĩthako ĩno ĩkoragwo ĩ ya gũteithia andũ mũno gwĩka exercise cia mwĩrĩ ona gũkorwo makĩeherera maũndũ megiĩ ta mandawa ma kũrebia. Andũ magakorwo me busy. Mũngĩkorwo mwĩ busy nga busy mind atĩ matingĩkorwo mũgĩka maũndũ macio mangĩ moru na tũgakorwo tũgĩkena nĩ gũkorwo atĩ raia nĩ maratiga gwĩtigĩra thigari kũndũ tũroka tũgakorwo tũkĩhota kũnyitanĩra nao ithe megiĩ mathako na tũgakorwo tũkĩnyitithanio nĩ ũndũ wa ũcio wĩtagwo mathako. Ũngĩkorwo ũgĩthaka ũkoragwo ũkĩhingũra mwĩrĩ na meciria, koguo ona ũngĩkorwo na mathĩna mangĩ na kũu mũciĩ nĩ mariganagĩra woka kĩharo. Koguo maũndũ macio magakorwo ũgĩkorwo na depression nĩ makwehagĩrĩra kwa muda. Na nĩ njũĩ andũ aya ethĩ handũ ha gwĩciria gũthiĩ kĩrabu atĩ nĩgetha ũnine depression, moke kĩharo. Kĩharo gĩkĩ tũkorwo tũkĩihũra hingo ciothe nĩgetha twĩke exercise citũ ũrĩa kwagĩrĩire na tũkorwo tũgĩkũra wĩ meciria na mĩĩrĩ itũ. No twende kũhota gũkorwo ona na community based, korwo no mahote gũtũ support na ũndũ wĩgiĩ gũkorwo na magĩtũhe mĩbira na nets tondũ maũndũ macio nĩ ithuĩ twĩĩkagĩra twĩ ta athaki tũgathiĩ na mbere tũgakorwo tũracanga mbia citũ cia mũhuko ambazo ni kidogo, tũgathiĩ na effort ĩyo ya gũkorwo atĩ mũndũ araruta mbia ciake mũhuko nĩgetha tũgũre mĩbira. No korwo no maingĩre maingĩrĩre in no makorwo magĩtũnyihĩria moritũ na tũkorwo tũgĩka maũndũ ta maya maingĩ maingĩ. Ithuĩ ta ladies nĩ tũkoragwo twĩ disadvantaged he facilitation ya gũthaka tondũ tũtiririkanagwo na ithuĩ tũkarega kwĩyumĩria gũthiĩ gũthaka iharo-inĩ citũ. Twĩkagĩra practice, ũkoraga tũgĩka practice na men na at times ladies nĩ tũkoragwo na guoya wa gũthaka nao. Koguo nĩ ingĩũria ladies meyumĩrie matige gũikara nyũmba, free time ũkamĩhũthĩra na other activities ta mĩthako. Mĩthako nĩ tũteithagia na physical fitness. Tũtikakĩgĩe maguta marĩa tũkĩragwo airĩtu marĩa ma Gĩkũyũ. Mĩthako nĩyo ĩtũteithagĩrĩria tũka burn the fats.